Kwa ihinda rĩa makiria ma mĩaka 40 aikari a matũra mamwe ma kaunti ya Baringo matirĩ mamenya thayũ kumana na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda na ũici wa mahiũ. Itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia honge itiganĩte cia ũgitĩri hamwe nacio rwa mbirarũ, rwa borithi, atongoria a mũingĩ na atongoria a thure magĩte na mũcemanio wa kwarĩrĩria ũgarũrũku ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrehe nĩguo tharĩkĩra ici kinyamuthia. Matongoretio nĩ Major General David Tarus ũrĩa ũtongoragia gĩcigo gĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Maabithaa ya maugĩte mũgarũ na ndeto cia kwĩrĩkana atĩ nĩ matiganĩirie gĩcigo kĩu makoretwo kuo makĩhũra birigiceni no rĩu marenda kũgarũrĩra ũrĩa marutaga wĩra. We want to come up with a Marshall Plan that will include different action plans. For example, we want the political line of action. We want to bring in the socio-economic line of action where we try to understand issues to do with social economic issues. The approaches have been maybe forceful kind of approaches, maybe reactive. When things happen, they come and react, they come. But now we are sitting down together and coming up with a roadmap. A roadmap is critical. Tiga kũgacĩrithia ũgitĩri, mũbango mũrikariku nĩ wa gũtigĩrĩra nĩ menjera maũndũ marĩa macũngagĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri nĩguo mamethere kĩhonia gĩa gũtũũra. Introducing issues like irrigation, digging boreholes and water pans and dams so that there is water and pasture for the communities so that they are not moving from location to location. We open up the roads, all these roads that is going towards Turkana and West Pokot and to Nakuru, that these roads must be opened up so that it is easy for the security personnel to move. It is also going to be very easy for the civilians to do trade and economic activities will thrive in this region. There is a political will to develop this place out of the current problems, and I'm extremely positive that so many things are going to happen to help make this place, bring this place up to speed with the rest of the republic. Just like every other Kenya, we are yearning for schools. Our people need schools, we need dispensaries, hospitals, we need electricity. Atongoria a mũingĩ maugĩte thutha wa mũcemanio ũyũ nĩ marona kamweneni ka mwĩhoko angĩkorwo maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩ megũkinyanĩrio. Previous approaches have not beared any fruit, but now I think coming together, sitting together, reasoning together, talking together, sharing together, doing development together. Now this government has shown from this initiative now that it is ready and willing to engage the community and to develop this place out of its current problem. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.